Wambere burete kura igwatagia ruhuho na William Ruto ni aturite oya atiriri neciritie atiriri gutire andu angi mangihota kumagara. Eciragia ati we no we hiki we no hoti itondu weciragia atiriri tondu na mbeca nyingi muno ri meciria ma William Ruto makoragwo me thiini wa mbeca gutire rungi angi taru angikorora wega tonya wa mbugwa eciririe ni uramubingana ni arenda uthii mwena wake ndangigwita kurie igatonye ni ati urona utarathi wega ni ati ungienda tucenjie angigwita kuria kana angigutuma ni angiuria urenda atia urenda ki cigana ndari undu meciria make na mwikire wake taru tani nginya tani akijariria akenda njoke mwena wake ndari muthenya no mwe ngijuria atiriri iwe metho twari aratari ni hawarakaririe ni undu uri kuonio tari mwega agitumana ambio kijana asemeire kitu anataka sema gapi usema sema ne ordo muthenya wa guikia kura I tried to reason out with him muthenya wa guikia kura kuika Rigathi wa Gachagua na nigutariria twakinya hau no we ndari undu ngiendire twarie we meciria make na mwikire wake wa maundu ni mbeca nigoka mathiko ma kiaraho karau kei mbeca ciringi milioni 15 thiei ndenda kumenya andu akarau ri mareciria atia andu akarau ri marauga atia andu akarau ri marona atia mwana ngiro mbeca ri ngiro kuoya mumuhurire ruhi na muiganire na ukirure kumagiro kwaria nikio kiratuma akire eciria atiriri arora Rigathi wa Gachagua ri ni akimuhurire biacara ciake ciothe biacara ciake ni ciothe ni ciaingirwo biacara yao Rigathi wa Gachagua atakire akone mucara yake na kuma thirikari-ini we mwenyewe no haria ithuothe tutahota tondu ndungitura tondu uguo niguo William Ruto endete tukaumagira hingo ciothe kurira tau ningi kwira nie mwenyewe nie nditamethu nginya account yakwa ire rihagirwo mbeca cia bunge ni ekirirwo kindu gitagwo agency notice account yakwa riha mucara uria ndutagira wira o mweri o mweri nie ndiri mucara ngoretwo nge access for that like about 6 or 7 months no tondu William Ruto uguo niguo angienda ri aratuhinya tugatinda gukuthukirira tukaumagira tuhurikite uria meciria make makoragwo mahana ni ati angikuhingira mbeca ndwagirwo nginya kumoriri ndwagirwo gutinda gatoro tondu ni amenya ndwagirwo ugikorwo na mbeca urutite ku